Ndeereti-inĩ ya gũthũrimwo werũ gwa kĩgĩna kĩa arutani arĩa marutaga wĩra kũndũ kũrĩa kũmũ na kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ moritũ, kĩama gĩa Kuppet kĩyumĩrĩtie na gũtetia mendekithia maya makiuga nĩ makũhinyĩrĩria arutani. Instead of reducing the number of hardship zones, we demand the immediate gazettement of new hardship areas as recommended by Parliament. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Akelo Misori augĩte igeria rĩa thirikari kweheria ciringi birioni 6 harĩ ciringi birioni 25 iria arutani arĩa makoragwo icigo iria ng'ũmĩre nĩ moritũ mamũkagĩra rĩtingĩkinyanĩra na nĩ rĩa kũmauna guoko. Kuppet rejects the use of executive fiat, gazette notices or policies, regulations that usurp the power of Parliament. Mwandĩki mũkaru wa Kuppet rũhonge rwa Laikipia Robert Miano augĩte arutani gĩcigo kĩu no maragũmĩrwo nĩ moritũ ngũrani na kweheria mbeca icio nĩ igũtha inene kũrĩ arutani. Kũrĩa Laikipia bado maũndũ kũu no nĩ kũndũ kũmũ mũno, nĩ kũndũ kwĩna nyamũ, nyamũ iria ciatũmire kũndũ kũu gwatuĩka kũmũ mũno kwa kũruta wĩra. Arimũ no maroragwo nĩ nyamũ, akorwo nĩ ũhoro wa rĩera, rĩera no iritũ mũno. Ũguo nĩ tũkũria thirikari ũhoro wa kweheria hardship allowance ndĩkeherie. Solidarity forever. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia. Forever, for the unions makes us.